Agnes Tirop nĩ rĩtwa ica-inĩ ikuhĩ rĩkoretwo rĩkĩgwetwo thĩ ng'ima makĩria iharo-inĩ nĩ njata yake gũcangarara no ũmũthĩ rĩragwetwo thutha wa njata ĩno kũhora. Na tondũ ruo rwa mwana no nyina ũĩ, kũrĩ nyina wa Agnes maithori matirahwa mũciĩ kũrĩa gũkirĩte kĩeha na ihoru. Agnes tuliongea siku ya mwisho alikuwa chuo pili. Alikuwa nyumbani. Agĩtarĩria rĩa mũthia kuona mwana wake ũrĩa ũrarĩ gĩtugĩ kĩa mwĩhoko kũrĩ we na bamĩrĩ yake, nyina wa Agnes aracora mbica ya ithenya rĩrĩa mwana wake atiga mũciĩ-inĩ ũyũ. Nasikia uchungu sana kwa vile kwa maana hiyo mtoto alikuwa anatusaidia sana. Alisaidia sana wasasi yake. Agnes ndiye alinunua hii shamba, alafu akachenga nyumba, wasasi yake wakakuja wakaishi hapa. Hata alikuwa ameanza mradi wa kununua ng'ombe ya maziwa. Alikuwa amesema hataki wasasi yake wahangaike. Agnes Tirop ararĩ gĩtugĩ to mũciĩ-inĩ ũyũ tu, ĩndĩ nĩ nginyagia itũra rĩrĩ rĩa Iten akĩrĩkana nĩ aratemagĩra njĩra ayuthi angĩ harĩ mathako matiganĩte. Alikuwa anataka kuleta the modern dairy. So alikuwa ameanza project yenyewe and she was planning to bring around 7 cows. The costing around 130,000 each. Ili waweze, Agnes amekuwa akisomesha watoto wengi. Amekuwa akiwapeleka shule. Watoto wengi hapa wanasomesha. Agnes arakorirwo nyũmba-inĩ athecangĩtwo, mũthuri wake ariwe mwĩkũĩrwo mũnene wa ngero ĩno na ũrĩa gũkinyiria rĩu arĩ rĩũrĩro-inĩ, bamĩrĩ yake kiuga kĩhiko kĩao kĩraiyũirwo nĩ gĩtangĩko na magatigana o nginyagia mũthenya wa Kiumia rĩrĩa maraiguanire na maracokanwo na thutha wa thikũ igĩrĩ Agnes aroneka oragĩtwo. Amekuja tu nyumbani lakini hajawa. Labda ameenda kwa DC sijui. Kila kitu niende anatuma. Wakitaji kitu nyumbani kwa kina Agnes ituasini. Alikuwa amepewa all powers. He had all powers. But I don't know shetani gani ilimuingia. Hata siku hiyo ulikuwa unaona the last picture wakiwa pamoja, walikuwa wanafurahi. Bamĩrĩ ĩno irahoya kĩhoto kĩa mwendwa wao gĩkinyanĩrio kuona ona kĩrĩa aracokanĩrĩirio kĩandĩkithĩtio mũthuri wake. Already ashachukua mali yake, ashachukua nyumba zake ama hizo vitu zingine. Ni nini haso alikuwa bado anatafuta kwake hadi akachukua maisha yake. Agnes acakaĩtwo ta mũteng'eri, njata yake iracangararaga na njĩra nene thĩinĩ wa thĩ na arĩ njĩra ya kũmũcakaya. Mathako mothe ma mahenya nĩ marũgamĩtio gũkũ bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ. Dada yetu had a good vision. Hata venye tuko tunaongeanga naye akalikuwa ananiambia I must be someone in future. Agnes was a role model to most of us here, especially now the limelight that she had gotten through athletics. O firigiceni ya gwethana na mũthuri wake gĩthiaga na mbere, maabitha rũhonge rwa ũgacĩru nĩ matũmĩtwo kuma Nairobi matwarithio thuthuria mũrikĩru na mbere ta ũrĩa President Uhuru arathanire. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.